Nindakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura na muthenya wa umuthi ona request cia kuigire ya mbere nitucokie Dr. Inyathio Kibe nigetha akorwo agitara athuri na atumia nao ya keri ni andu aingi muno makoretwo makiuga twaririria uhoro wa safe days no tukwariria safe days na tucoke twaririria uhoro wa kahinda ka mweri ka mutumia nije ni atumia aingi muno no thuthuria ni wonanitie ati atumia ihinda-ini riri ni marenda kuhuthira njira iria matarekira hormones kana indo ingi thiini wa miri yao kubanga uciari koguo ri safe days ciri tukwenda tumenye through Dr. Inyathio Kibe itarago atia imenyekaga atia kahinda ka mweri ri nikoka na kamenyekaga kaumaga ku koguo umuthi reke tunyitane na ndagitari ringi and I'm very pleased and honored ni undu waku uguo koretwo kirumirira irathi ici na nginya ugathie na mbere na kuria twariririo undu muna na nikio ndi haha twina ndagitari nigetha irathi ici ciothe tugakorwo tugitwarithia ikinya gwa ikinya thengio muno ndagitari ndakena muno Karo ona nie makiria ni undu wa kuigua ati ona andu aituri ni marambiriria kuingira kirathi na riu nitukumaruta kirathi kia standard 1 tumatware ya 2 tumarute 2 tumatware 3 na riu ri kindu kiria kiega muno Karo ri na inyui muratwirorera ri ni feedback mwarimu agithomithia kirathi ciana cirege gucokia ciuria kana cirege kuria ciuria neiguaga left out akaigwe lonely akaigwe wike ni ndaigua haria wokira urenda kumenya riri ageni a mutumia aria metago period yes kana aria na githungu kiu kingi metago menstruation menses niguo gwambiriria na kuga atiriri kiugo period ri ni gia githungu na ni githombocanagio muno ni atumia niki tondu meciragia period ri ati ona aura mieri iri ri ti no period nditagwo period ya kirathi ku ithano ndicoka gwitwo period gwitagwo kura ni ndiroira tondu tungirumirira raini yo riu ya period yo ya mundu kugaga ati na period ri hagiuka atire ona mutumia ora honirio ni Jesu aurite miaka 12 ri agiuga ati ari na period ya miaka 12 acha yo koguo kiugo kiu period gitige kuhuthirwo uru period ni thiko cigana ndagitari period iria njega ithia kuma thiko 2 nginya thiko 4 igikiria ithano ni ambiriria gukira kamuhaka igikinyia kiumia ni atiga gutuika period o ta kiugo kia githungu kiria kiuga period ya kirathi ri ta gigi ya Karo Kinyugo ri period ya geography ri yari ndaika 45 mwarimu ucio akauma mwarimu wa mathabu akaingira ndaika 45 mwarimu ucio akoima mwarimu wa githweri akaingira ndaika 45 ucio akoima periodical in other words ni kindu kirecokera thutha wa ihinda rithime koguo ngikanona ciaku itirathimika ihinda riri ritirathimika it's not a period kiugo gia githungu period kimera ni periodical mbura yuraga hihi mieri iri ikaga kura ugaikara kwi dry mieri 3 ningi this is periodical ni period ni kindu kirathimwo koguo andu matige kugaga ati ndina period ya ure period yakwa giukite mieri iri iyo nditago period ku ni kura haya ndagitari tu utanathi na mbere reke tungurie utanatwira kahinda gaka kamako kana ageni a maumaga kuri no ko wauga period ni between thiko 2 to 4 kana 5 cianyihira 2 ri hena thina hau hena thina ingicoka ningi gatuike ni gatata kamweri kana ni muthenya omwe ri iyo ti period njega niki ni tondu ni kihinda na githungu kimoni ni process ni undu urathie na mbere mwiri-ini wa mundu by the way ndiukana ni moi ati ona nyamu iria ingi mamelia ni nyamu iria ingi ciguoya ta ngamira ni ire period ona ng'ombe ni ire period ni process tugire kwina ciega igiri kana ciega mithemba iri kwi iria tuonaga tucietaga external genitalia ujaga
na nä kå rä ingä tå tonaga ikoragwo na hau thä inä Thĩinĩ, ciätagwo internal genitalia iria internal genitalia rä nĩcio cithiaga ikerwo nĩ follicle stimulating hormone FSH nĩ tũkũgĩa mwana iria ikambĩrĩria kwĩharĩria nĩkĩ kĩambĩrĩria kwĩharĩria nĩ gũcaria rĩrĩ ĩtagwo recruitment of the follicle nĩ gũcaria matumbĩ-inĩ ma mũtumia rĩ gũcaria nĩ rĩrĩkũ rĩega mũno nĩ rĩrĩkũ ithaka mũno nĩ rĩrĩkũ rĩna hinya mũingĩ mũno nĩ rĩrĩkũ most healthy recruitment rĩu recruitment yambĩrĩria rĩ nĩho day 1 ya cycle kana ya menstruation day 1 ya menstruation rĩ nĩ mũthenya ũrĩa wona itata rĩa mbere rĩa thakame na nĩyo day 1 ya period na ingĩenda atumia mamenye hau tondũ kũrĩ mambagĩrĩria gũtara na rĩrĩa arĩkia abana twambagĩrĩria na rĩrĩa wona itata rĩa mbere rĩa thakame na nĩho ndĩrauga atĩrĩ angĩkorwo itata rĩa mbere rĩaku no rĩmwe na mũthenya ũcio na period ciaku igathira rĩ ti healthy ona irio itirĩagwo gĩciko kĩmwe ciendaga igagĩũka ikarĩa rĩo ũkarĩa tũindo twega ũkarĩa tũ green ũkarĩa tũ starch ũkarĩa tũnyama nĩgetha gĩgĩtuĩke kĩndũ kĩega ona period noguo ihiana day 1 rĩ tũiganĩrĩria itumbĩ rĩa cagũrwo recruitment nĩ yekwo day 2 itumbĩ nĩ rĩambĩrĩria gũkũra na mambagĩrĩria me maingĩ mahota kwambĩrĩrio na me manana hĩndĩ ĩyo mũtumia na matumbĩ ta maigana ndagĩtarĩ mũtumia aciaragwo na matumbĩ maingĩ ngiri magana no marathũkaga me 5 nginya 10 hau ũguo kaingĩ manana manana rĩ megũkũranĩra hamwe bobobobo na nĩkĩo kũgĩaga atumia megũciara twana tũtatũ tũna ona wanaigua tũngĩ tũciarĩtwo tũtandatũ tũgacoka tũgakua tondũ tinakũra wega me matumbĩ manana rĩ makambĩrĩria gũkũra influence kana kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma gũthiĩ ũguo rĩ nĩ estrogens estrogen nĩcio cioyaga wĩra ũrĩa ũkũrutĩtwo nĩ FSH follicle stimulating hormone na estrogen rĩ iciaragwo nĩ matumbĩ aya na matumbĩ makambĩrĩria gũkũra atĩrĩrĩ ni ona ũngĩthĩnja ngũkũ rĩ ũgĩkoraga ngũkũ ya mũtumia ĩna gĩtumbĩ kĩmwe kĩnene na tũngĩ tũnini tũingĩ hau the same thikũ ya 8 rĩ matumbĩ mangĩ mothe magakua rĩgatigara itumbĩ rĩmwe narĩo tugaga atĩrĩrĩ itumbĩ rĩrĩa gũtindĩrĩra rĩa ndinda itumbĩ rĩrĩa rĩu rĩoneka nĩrĩo rĩeumĩrĩria tũrĩtaga na gĩthũngũ dominant follicle ona rĩngĩthimwo ta rĩu ũngĩenda gũthimio rĩu ndore kana wĩna rĩo nĩ tũrĩonaga tũkauga nĩ ona ta rĩu ona ũtarĩ na period na ũtarĩ na mwana na ũtarĩ na ihu igĩgũceka na ngwĩre wĩna dominant follicle ona nĩ tũhotaga gũthima itumbĩ mũndũ kuma thikũ ya 5 ya 6 rĩ nĩ ngũhota gũthima size ya itumbĩ rĩaku rĩrĩa na ngwĩre mwena ũrĩa rĩrĩ na harĩa rĩrĩ koguo rĩ itumbĩ rĩrĩ rathiĩ o rĩkũrĩte na tũgũkinyĩte thikũ ya 8 maya mangĩ mothe nĩ makua rĩatigara dominant follicle follicle nĩ kuga atĩa nĩ kuga mũruru na ka nucleus harĩa thĩinĩ itumbĩ rĩo rĩenyewe kamuoyo rĩu rĩ twĩ thikũ ya 8 rĩu mũtumia hau rĩ nĩ ambagĩrĩria gũcenjia ũkona nĩ eruo ũthiũ ũkona nĩ arasmairwo makĩria ena mudi njega hena kĩmudi kĩega na inyuĩ arũme nĩ inyuĩ ndĩrenda kũhe ũhoro wakinya hau rĩ ona ng'ombe tiga mũndũ ona ngũkũ ĩgĩkengetaga rĩrĩa ngũkũ ĩgũkengeta rĩ atĩ ngũkũ ĩkengetaga itumbĩ rĩeka atĩa rĩa gimara
koguo rĩ inyuĩ na inyuĩ mwakuhĩrĩria na hau rĩ ũgĩkengetaga na ũkambĩrĩria kwenda company itũ ũkonaga na mũndũ ũrĩa rĩ nĩ arenda mũno gũikarania na arũme kaĩ kamũnungo gaitũ gekoru ona ũngĩingĩra kwa rĩrĩ gwa sister cia Gathoreki nĩguo gũthiaga aya ũgĩkora nĩ ma sister mothe na gũtirĩ arũme na matikoragwo na maũndũ macio no akinya kuma thikũ ya 8 9 10 nĩ iguaga ona kĩhera kĩa mũndũrũme akĩhĩtũka rĩ akaigua narĩ korwo no angeithie ona inyuĩ noguo nĩ mũmbĩre wa mũtumia kaĩ ng'ombe ĩyo ĩgambaga nĩkĩ kani ũtukũ mũgima gatarĩ ũndũ ũmwe ona ngũkũ rĩ ngũkũ ciĩkaga atĩa ũkĩona ĩgĩcaria arũme nĩ kamũthakia nake mũndũrũme nĩ kumbabu ĩrĩa ĩngĩ yathakio rĩ kĩbeti gĩgĩkorwo na mbeca rĩ akaruta ciothe akaneane twĩ thikũ ya kaigana ya 8 ya 9 itumbĩ no rĩrakũra rĩu nĩ twakuhĩrĩria rĩrĩ itumbĩ rĩrekio thikũ kuma ya 10 11 12 thikũ ya 13 rĩu ũtukũ wa thikũ 13 thikũ 14 hatirĩ handũ Ngai augire on your marks get set matumbĩ goi aca koguo amwe marutaga thikũ 13 amwe marutaga thikũ 14 no hau nĩho rĩu tugaga atĩrĩrĩ unsafe days icio nĩ unsafe days kuma thikũ ya 11 12 13 na 14 no wohenda kuma harĩa twambĩrĩirie day 1 riuma itata rĩa mbere rĩa thakame unsafe days harĩa itumbĩ nĩ rĩerua na rĩngĩegekwo no rĩgwe kwegekwo na gũcimũchanio kwegekwo na kwararwo kwegekwo na kwendwo kwegekwo na kũgũrĩrwo tũheo na mũtikaregage tũtikaregage ona ng'ombe akĩrĩ ũguo ĩkaga ndĩrauga atĩrĩrĩ ndaheana example ya ng'ombe ngaheana example ya rĩrĩ ya ngũkũ ngaheana example ya nĩ ũkuona nyamũ ici tũrangagĩra ũtukũ ndienda gũciĩta kĩrĩtwa kĩacio nĩndĩracimenya iria ikũgaga atĩrĩrĩ iria ikũgaga ĩni ĩgũgĩkũga na harĩa ya thuguma rĩ ĩrĩa ĩngĩ kilomita 2 ĩgeka mũniũrũ ĩkamenya na hana hena mũhiki nĩ hakuhĩ kwe nĩwe wĩraga ngui atĩ ciendane na yume rũgendo ĩgathiĩ kilomita 2 kinya gacaria ya mũndũrũme ũrorĩithia ngui ya mũtumia yabatario nĩ mũthuri ĩthamaga mũciĩ ĩkamba gũthiĩ nĩ ona ĩgũkĩringa rũĩ ĩgathiĩ gũcaria mũthuri na ĩyo ya mũthuri nayo rĩ nĩ ĩrorire gũkũ Ferons gũkũ rĩera-inĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũrathekerera Karo na inyuĩ mũtwĩroreire mũmenye atĩrĩrĩ haiya kaĩ ona ng'ombe ciacemania rĩ ciĩkaga atĩa rĩu nĩ hĩndĩ ndaririkana ngui itũ yathiaga nĩkĩ ngui ĩgathiĩ ĩgathama ĩgathiĩ gũcaria arũme na yumagwo thutha nĩ arũme ta 3 kana 4 na nĩ thuraga nĩ ũrĩkũ megũthiĩ nake twĩ thikũ ya 13 thikũ ya 14 na nĩyo ĩtagwo unsafe days hĩndĩ ĩyo ũngĩona na mũndũ wĩna hinya wa ũndũrũme no mwĩtĩkĩrie ambĩrĩrie na foreplay athiĩ agũtwarĩte step by step agũcimũchithanie akũhutie matũ aingĩrie kanua gaku athiĩ ũguo akũhutie ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mende nyondo akũhutie nyondo ndiũĩ kana kwĩ vitamini ciumaga nyondo-inĩ agĩkũhutia agakwarara agaikũrũkania na mwĩrĩ waku akauma ona kũrĩ magera mũkonyo-inĩ ona ibuku-inĩ rĩa Ngai gũkĩragwo ũguo riugaga atĩa eragwo atĩrĩrĩ nĩ David waugire atĩrĩrĩ mũirĩtu ndũkĩrĩ mũthaka njuĩrĩ ĩno yaku yakĩgwĩra mwĩrĩ waku tũitho tũtũ twaku twakenga ona mbutu ciaku matũ maya maku kaĩ nĩ mathaka ona iniũrũ rĩaku kũbangwo wega ona ndikonete iromo ine tũromo tũtũ ngingo yaku rĩ nĩ yakwararwo ingĩikũrũka hutie
nyondo ciaku rĩ ona ningĩ gĩkena na nĩ ibuku rĩa Ngai nĩguo rĩgaikũrũka rĩkauga rĩu rĩ ona na gũkũ kĩanda mũkonyo-inĩ rĩ gũkĩrĩ o kwega rĩu ndigũkĩria hau icio nĩ ndeto cia thaa ingĩ rĩu rĩ koguo mũndũ ombĩtwo ũguo na nĩendaga kũhutio kũndũ kũu guothe ndoiga matũ maitho njuĩrĩ maniũrũ mĩromo magego ngingo nyondo gwakinya kũu rĩ gũkabarũrũkana nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrespond tondũ rĩu rĩ amwe rĩ mahanaga rĩrĩ kĩhiga ũngĩtinda ũkĩarara ihiga kana mũtĩ mũmũ rĩ ndũngĩmenya kana nĩ ũrakena kana ndũrakena na maũndũ macio ma gũkena rĩ mekuo kenjoke ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩrĩa David akũrire mũno rĩ akĩũrwo nĩ toro tugaga insomnia na kĩũrĩgĩtarĩ akoragwo nĩ toro mũno akongererwo macuka akorwo nĩ toro akongererwo mũrengeti akorwo nĩ toro mũno akongererwo ndarwa ogĩrĩ ahĩndĩ ĩyo ya David na nĩwe David marĩ ndũgũ na Ngai nginya nĩ aceragĩrwo nĩ Ngai David arigĩrĩirie mũndũ mwe ogĩa njata makiuga atĩrĩrĩ tarehei kairĩtu kega ka mũcacana mũke mũigĩrĩre gĩthũri kuma hau David nĩ acokire gũkomaga wega koguo ũndũ ũyũ rĩ ti kwagana nĩ ũhoro wa ma na wĩkuo ibuku-inĩ rĩa Ngai na wĩkuo mabuku-inĩ ma ũrigitari tũgũkinyĩte ha date 13-14 ũkuga rĩu mũtumia kana mũirĩtu rĩu angĩonana na mũndũrũme ihinda-inĩ rĩu na mwĩtĩkĩrie rĩu hau nĩho gũthiaga na mbere nĩ amwĩtĩkĩria rĩ harĩ ũndũ ũthiaga na mbere inyuĩ mwambaga mũka pretend mũkarega mũkeregithia we kaĩ wĩ mwaganu gatea mbotige hinga mũrango ũrĩa hinga na kuburi coka ngacokia blinds niki curtain iria ngatea ngamwana nĩ araigua ndarĩ arakoma anga neighbor rĩu kubavu tu ona ng'ombe akĩrĩ ũguo ĩrĩa ĩrairekeania momo rũciũ yatwarwo he ndume rĩ yakinywo he ndume rĩ yambagĩrĩria kũra kũ pretend ĩgathaithwo na nĩ ĩrĩtĩkĩra rĩu ona irio no ũguo yambaga gũte time kwĩbanya githĩ ona gũtirĩ nyĩmbo mũrainĩrwo thikũ ici mũkainĩrwo atĩa tanyinĩra kamwe nĩ ndakũinĩire keragwo atĩrĩrĩ twarĩire ngima tũkĩnyua cũrũ tũgĩkĩra kaseti tũigue muziki ngĩhiũka kwĩ mami ndĩmwĩre mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni ĩni agĩcoka rĩ ũyũ wa pretendire nginya uma nora amũcaririe nginya kĩoro kinya kiugũ na mbotoraiti ona he kangĩ ka mbere ya hĩndĩ ĩyo keragwo atĩrĩrĩ keragwo atĩ kĩbiriti-inĩ kĩu mũndiatawa ũinũke angĩkorwo rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩire mĩcumarĩ tondũ nĩ ũkire twĩ kiumbu nĩ gũtukire nĩ thaa 7 cia ũtukũ na no ũra pretend ũtindire gĩtĩ-inĩ rĩu ũtiganu waku na ng'ombe ĩrĩa rĩ ng'ombe ĩraire ĩkĩanĩria andũ yatwarwo kwĩ ndume yambĩrĩria kũra kũbafu rĩu koguo rĩ twĩ thikũ ya 10 na kaigana 13-14 ĩyo nĩyo thikũ ya ovulation ũtukũ wa ovulation nĩguo marurumĩ tondũ rĩu itumbĩ nĩ rĩagwa nĩ rĩauma ovarĩ-inĩ nĩ rĩaingĩra fallopian tubes nake njamba rĩ nĩ yumire nakũ nakũrĩa external nĩ yambata na nĩ rũgendo rũnene ĩgagĩũka ĩgoka magoka mageka atĩa magacemania macemanagĩria handũ hetagwo fibriae the first part kĩambĩrĩria-inĩ kĩa fallopian tube magatuĩka kana ga thikũ ĩmwe kana ga thikũ ĩmwe rĩ kana ka mathaa rĩ nĩko koragagwo na ipil nĩkĩo mwĩragwo mũnyue matanathira mathaa 72
nigetha gakorwo gatanathondeka shell na ndakania iritu pill ni njuru ni poison tondu to kanekuraga kau kathi kwi mwe kana kamathaa ona ni guthuka thukia ikwambiriria thukie kuria tugire hypothalamus ndukariganirwo na kuria tukumite ithukie pituitary yuke ithukie ovary ithukie fallopian tube ithukie uterus na ithukie vagina wambagiririe ku dry ti njega na kara kangi mwitaga natural ka green kara kendagio gakero kaumite China ni natural nonsense poison kari atumia manyuaga mweri kamwe na eni na getagwo pill niki nindagutariirie gikwira ni emergency ni riria gwathuka ringi mundu ni aripwo kana mundu ringi ena kimurimu gitangitikiria gi akuenda ringi mundu ena mukingo ringi mundu ndekwendaga mwana ringi mundu riu ri emergency no riu iyo ri ya emergency ri niyo misusagwo tondu makanyuaga tariko family planning pills na kau ka mweri rita rimwe they are not itire list-ini ya family planning acha ni njuru ni karathukia mĩĩrĩ ya iritu na no gathukie permanently gathukie pituitary gathukie hypothalamus gathukie mikiha na gathukie uterus na muiritu ucio riria akenda gucaria mwana ri age kana akadelay muno kuma haria abatario riu ni ndrenda riu ndreciria atiriri kimundu giki ri ni ngwenda kinjiarire genetic ciakeo mukageria mugatuanga macuka gutiri kindu kirioneka ni tondu no wathukirio niki ni pill ndamukania ria keri ona mwenda kumena ndamukania kuhuthagira pill ona tikabo gikire koiro ya kawaida no ririkane turi o thiku ya 10 na kaigana 14 ndagitari tukiuria hau thiku icio wauga kuma thiku ya 11 all the way nginya ya 14 ri no nyonane na mundurume na njage kuhanda oh yes ni ono ngikorwo na matumbi na makoro ti magima no ukorwo na itumbi ucoke unegenio ni muthuri waku rithate no ugie na itumbi no wagie na sperm ciakere ikorwo ni sperm iria kubafu kuria rume sperm kubafu ndiribaru amwe ndiramerete kiria maririaga ni na makanyonaga kandonga matariria how to make the speed motility linear forward motility uria kanyamu kau gathiaga na mbere ke 200 km per hour gatengerete gacuimite gathiete na mbere haya ne kuri ni rituhe kirathi kirathi kiu kingi ni gamuhe formula ya gutuma cikire kuo ucarie kindu kina zinc ucarie kindu kina selenium ucarie kindu na zinc yo no iragwetwo na covid zinc selenium actually even copper ions ugicoka ucarie kanyamu kagetagwo coenzyme Q10 agekuo makondobea-ini ni njiragwo ati ni nyendete kuga makondobea coenzyme Q10 ucoke ucarie ascorbic acid ndimo kana njungwa ucoke ucarie thamaki ni undu wa omega 3 na the other fat soluble vitamins thamaki na nyeni tikanage broccoli na spinach mundu ucio akiri good to go ona speed yakiongerereka ona quantity and quality of sperms ciakiongerereka riu koguo ri no guthoma irio icio na mundu agikire mwore ona no akuone we kana kuhurire thimu kana weri uyu raini-ini yaku ri githitokehete gucokia niguo no hote tio haya tuguthiete nginya riri thiku ya 13 14 hau niho kingi hau niho hakoragwo he climax hau niho hakoragwo ati mungionana atari na kasoro chance is very high nake mundurume uyu ri akimenye ndagakirugirire mundu ene ta maithikiria iya kuri arume ikubafu ona nyamu icio turaikara tukigwetaga ri ona njamba ya nguku ri
ikiambaga kuheane tu mahuti kamuthwa ikaheane ikariario ona inyuĩ arũme mũrĩarĩagwo nĩ ahiki. Haya, ona mbũri thenge-rĩ ikiambaga gũthaithana ikagũthagũtha mwena ũyũ ĩragũthagũtha Bartholin's glands igathaithana na ĩngĩkora handũ hena mahuti maingĩ-rĩ ĩkomagĩra mahuti mũtumia akarĩa igakomena na gĩthũri mahũrũra mũkarĩe no gũthaithana. Arũme nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthaithaga atumia, arũme nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kahora. Andũ aya mombirwo ũguo, mombirwo gũthaithwo, mombirwo kũheo tũheo, kũgũrĩrwo credit, akagũrĩrwo ona ũngĩmũtwarĩra gaceti ga tũnika 12 different colors-rĩ nĩ appreciate na ũtukũ ũcio gũkorwo gwĩ kwega, particularly thikũ ya 13 na 14 na incidentally itanehera thikũ ya 13-rĩ ũtukũ ũcio wa thikũ 13 ũtukũ ũcio aikorwo mũndũrũme ũyũ ena hinya mwega na aikorwo nĩ araikarĩte ta thikũ 3-4 ateitangĩte egũciara kĩhĩ. The 13th day is the day for boys. Nake akorwo arĩ kaũndũ arekĩte na haha ga kwĩima nĩgetha akorwo agacoti ge kaiyũru. Ndiũka ndĩ ũndũ ndĩroiga na ndĩroiga gĩ science, ndĩroiga gĩ science kĩndũ proven, kĩndũ gĩkĩirwo research. Koguo nĩ mandagĩtarĩ ũrĩa andũ maugaga nĩ marethire motaro ma gũciara kahĩĩ kana kaingĩ. I'm an expert. Ona ngũgĩcenjia pH ya sehemu za siri ngamĩcenjia ngabĩba kahĩĩ na rĩu no hote rĩrĩ na tũtira compete na Ngai, in fact nĩ Ngai ũtũteithagia kuongerera ũgĩ ũcio. Rĩu for some reason ĩrĩa hormone ĩrĩa tũkugĩte group ga hormones tũkuga estrogen-rĩ nĩ kũnganagia thumu irio cia gũkanarĩo nĩ mwa na githĩ irio ici-rĩ nĩcio ciatuĩka rĩu makoya ma thakame, clots of blood ciakĩrwo lining ya na thĩinĩ yake ya uterus. Lining uterus nĩ kĩo kĩgoti gĩakwa, lining nĩ ĩno lining ĩgaitwo thumu mbolea. Mbolea ĩno-rĩ nĩ irio noru mũno ikoragwo na vitamin, minerals, igakorwo na ndũ lining nĩ very important. Tũmĩtaga endometrium na gĩgwitũ. No nginya tũmĩthime tũrore nĩ njega. Endometrium ĩno-rĩ nĩyo irio ciaũ cia mwana, tondũ kuma harĩa atuĩkĩire mwana egũthiĩ thikũ 7 agwe kũu endometrium-inĩ arute mĩri. Rĩu akĩruta mĩri-rĩ ndakĩambĩrĩria gũkũra angĩkorwo ndũnahũthĩra e-pill na nĩ gathĩrĩ maiga tawa kau ndikendete ĩgĩtũkĩrakĩra hau-rĩ tuge atĩrĩrĩ rĩu koguo-rĩ endometrium ĩkoragwo engorged, ĩkoragwo na ta mũgũnda ũrenda kũhanda waru-ĩ nĩ wĩkĩrire kĩ thumu na wekĩra mosheng'i na wenja mĩtaro wetereire mwana ĩkũngĩthiĩ kĩũndũ age gũka mũthenya ũcio ũcio wa 13 na 13 na 14-rĩ ũrare ng'ũ na nĩ ũgũkengetete na nĩ ũkwendete na uma na temperature na nĩ ũkũiguaga rĩu ũkaigua nginya ndanoka kanoka mwahĩtania. Lining ĩno ĩgagĩthiĩ kũ? Lining ĩno no ĩmumuthũkire ndĩrĩ na wĩra. Ona ũngĩthiĩ kũhanda waru-rĩ ũthiĩ kũhanda waru-rĩ ũite kĩrori gĩa thumu-rĩ na ũite moshing'i-rĩ na ũgũre ka fertilizer-rĩ wage waru cia kũhanda-rĩ ndũrĩ ũndũ weka. Rĩu no ũthire kũrĩa mũgũnda harĩa waitire thumu na icakũri wambĩrĩrie gwĩka atĩa? Kweheria thumu ũtakĩrĩ na wĩra. Kweheria thumu kũu nĩkuo ageni. Ũkaga thikũ ya 28 rĩu indo iria ikũigĩtwo nĩ hormone-rĩ cia gweterera
tukuigite thumu tukaiga mulching tukaiga ka fertilizer no tutinona iwaru cia kuhanda kana mbegu iria ya kuhanda riu ri tukeheria ki indo ici tukuhariirie nacio indo ici tureheria ri nicio ageni nicio menstrual blood nicio kura rimwe ri no cigiuke nyingi na rimwe no ciage biu na rimwe no ciuke tunini tutigukiaria icio ndenda wambe unjire atiri ndagitari tuma kuma riu hari the 15th day riu hau niho riu irenda kwambia gucenjia ni irenda riu guitika ni kwihariria irehariria na iharagiria thiku 12 na cigana o ta iria ikehariria igacoka muthenya ucio ri uterus ikambiriria kwigonyania nikwe atumia amwe mauga mena dysmenorrhea ni maraturwo ni hindi ya kuona mweri irete ni maturagwo ni nda ya kianda na githĩ ti kũhiha tũrahiha endometrium nigetha turute gĩko gĩkĩ githĩ ti cakũri cia kweheria kĩ thumu ũrĩa ũgũitĩtwo acio nĩ wageni ĩyo nĩyo thakame ya mweri ĩyo nĩyo yũkaga o mweri o mweri o mweri ĩgĩkorwo ĩna mathĩna rĩ tũtigũkĩarĩrĩria njira atiriri ndagitari hanini tu andu aria matari thiko 28 ri mataraga thiko ciao safe o uguo nie njuya atiriri average on average the best average to use is a 28 day cycle koguo ri ni ndona itumbi riruaga na thiko 3 kana 4 kana 5 nigetha tuge ati ni akiendire guciara wa thiko 8 aca tuthire riri na nigetha tutika cause confusion tuthire the 28 day cycle that is okay urio ungikorwo ena tu problem tungi guku gatagatiri na itwo ndirenda twaririe giset kiu kingiri niwe wina kasoro kana niwe ubitwo na mahitia kana niwe wina hormonal imbalance kana niwe uterus yake ti njega kana gakorwo eyundu kuria kaundu gathiaga na mbere atumia ri magikenio muno ri muthenya ucio ni fluctuateaga angirakara muno ri ningi ni fluctuateaga ndi kana anxiety kana kwiririria kana gwitigira ni kurehage kiundu tari no ngirwo atiriri ndikuona tari kurari na igerio muthenya ukigerio kiroka kuma rucio rucini ri kuria atumia monaga ni mwiri kuhahuka he hormone ciekuo cietagwo adrenaline epinephrine he hormone cietagwo serotonin he hormone cietagwo dopamine dopamine ni agutuma weterere mundurume no mwende igikomunda dopamine riu ni ukaiguaga we mwenyewe ukaiguaga ate ngaiguaga ate kana serotonin na adrenaline njikie kani ni ukuigua kienda mundu koguo atumia aria mateaga mito ya kuonana na athuri ao ri makiriku atumia ingi muno makoragwo na problem yetagwo riri low libido in women ni makiriku ingi muno mangiteithika ni matikire na kai gwe kindu riu ngai nake ni acoka agatuhe ka ugi how to rekebisha this problem tutanathi wigicunje kia keri ndagitari kiuria kia muthia ni na ya thiko 28 ri koguo turauga ici cia mbere nginya thiko ya kanana kana thiko 11 ni safe rugu tondu itumbiriti riraruga ri ni safe ona mundu angigithie na mbarathi ri na itumbi gutikiri ri nikigia githie kubataraizo hakuna no nginya twetere itumbi nginya rirue na ringirua riage na rio kuruga rithi mwena urio ungi wa thiko 15 ritarugite turitaga cyst tugaga no tota icungwa riregeire muti iguru kana iembe riregere muti iguru iyo itagwo cyst ni itumbi ni ikuru ni rininite thiko na ritinagwa iyo ni cyst ucio ni murimu ungi ni tukwariria hindi iyo ingi haya thengi muno ndagitari mwiroreri ni je ni we igwira icio cia safe days ndogathi haraya turacokereria na gicunje gia keri